Mwana umwe wa ukuru wa miaka 8 arahonia nguraro cia mahia thutha wa nyina mũciari kũmũcina magũrũ. Mwana ũcio ũrĩa nĩ wa kĩrathi gĩa kerĩ akomete thibitarĩ-inĩ ya atumia gũkũ Nairobi thutha wa gũcinwo na maĩ mahiũ nĩ nyina mũciari Gladys Mayaka Onyancha. Aikari a itũra rĩu nĩ maugĩte ũkoretwo wĩ mũtugo wa mũtumia ũcio kũhũraga mwana ona hatarĩ gĩtũmi. Ũhoro ũyũ nĩ wĩkĩrĩtwo mũkonde nĩ mũnene wa borithi wa Isinya ũrĩa nĩwe Stephen Weda. Na vile mtoto amechomeka, mimi nikiwa kama mzazi na nikiwa kama mmoja wa afisa wa community policy, siwezi nikaruhusu kitu kama hiyo iendelee tena. Kulingana na ile uchunguzi utafanyika, kikijulikana inabidi tupitie kwa hiyo mtaa yote tukiwaumbiria kama wamekosewa na mtoto, usitiriti mtoto kama mtoto. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Njeri wa Kamau.